Tukamugeithia muno rucini ro mothe tukoga karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri station ya Inooro TV. Haha tuga niho tumurikaga maria maraire maria mekuo na maria mego ka tukaruta moigua na mahira. Jabawe. Kwana ta modo. Kwega muno. No muthenya ungi. Na turagia kiuria ati haria maumite ruthiomi ruru. Uthamaki nduri hota gututeithia kurwa na maundu mamwe ta maria marathi na mbere. Maundu maria marathi na mbere kundu kwanja kuri aria mararia ruthiomi rwa Gikuyu. Tondu uragia atiriri kahua, macani, iria, mahua ma bendi ko ciothe ciakua ri ugakunika uhoro ciothe na njohi na ndawa cia kurevia. Ati uraigua na kuria micini riu kiria gitigarite kinene muno ni njohi. Tucohi tweho ndaigua tuhurithagia ruthingo ati tukirutwo ngoma. Ino hari ungi nake njiragwo atiriri anjiraga ati niwe muchami wi gatu ndari igago ri mundu aiya ndari igago na rimwe to niwe muchami anyua aga gukua njaga kanywa itura we anyuire nginya kibuchuca andu metagwo tester ni moe kahua haya muthenya twenda kwaria oro igimainia na ndawa cia kurevia na urevi na addiction. Twina Joyce Ngugi ni counseling psychologist, director Bridge Center. Karibu sana thiini wa Kimuri University. Koguo ntugukiurania ciuria cia university. Karibu sana. Asante. Thank you muno. Ndakugeithia muthikiriria haria hothe uthikiriirie na ningenete muno muthenya wa muthi twi haha nigetha twariririe uhoro wa addiction ya maundu maingi maria makoretwo meku bururi-ini witu. Njitagwo Joyce Wanjikwa Ngugi na the director wa Bridge Center. Bridge Center ni rehabilitation center imwe i Gatundu na iria ingi i Thome Nairobi. Turutaga kana tuteithagiriria aria mari na addiction gukorwo makiuma uhoro-ini ucio wa addiction na ngire a counseling psychologist gachus gukorwo muno ngidiru na andu a drugs. Na Gikuyu ni waingi ya Gikuyu ni aingi Gikuyu ni aingi out of 100 no korwo 90 ni moka kota 90 ona ungiuka rehabilitation citu ri the highest percentage ni Gikuyu. Na addiction di na muno tutana thikwe mwani itu ngere addiction no joy no thigara no vagi kana addiction maundu mautwika ati mundu ena ka addiction fulani na tau no duke addicted na kahua kana sukari ka chai kana ati nie dona keki itarite keki ndigioka wega keka metura ya fara metura enda gere ndo matare maga ande kregale gogo addiction ni cia mithemba mingi no twike addicted na indo nyingi no ngiituka addicted na muturatire na thina tondu guthukira kana ona gacai na muno andu ari addicted na indo ici cinyuagwo ri ona kahua ni gatwikaga as an addiction no gatiri kiri kodu tugatira githukia mwiri no ni apart from kuma indo ici nginyuagwo tuge thigara njohi fagi cocaine heroin na kiri ni kuri addiction ingi cia mitugo na ni cingihite muno buruni witu behavioral addiction cikwo nyingi muno ni kuri sexual addiction na ciathi sexually igakorwo ningi ni cia mithemba mingi ni either we ukorwo sex addict mekuo no ukorwo ni kana ginya andu akuru ta ithui ni no ukorwo we addicted na sexual the homosexual between a man and woman no twike addicted na lesbianism homosexuality na ni ithiete muno na pornography no behavioral ona kuri addiction cia kanitha kana ni uri wacemania na mundu araria kiugo gia kanitha na we wona arathima ndi nginya kiria na ndeto iria kuheaga no kanitha no bible ati twacemania chai ni ukuhora akihendera cia kanitha kanjira cia mutungatiri wao na mutumia wake na kiugo gakiaria iguru na thi giothe addiction icio ni twikite nyingi na riu ni uronete hindi gigukiaria uhoro wa andu ni maragura nginya indo iretwo Samantha ni tukinyite no chamira tene cio ciokite tene
ciatimia ni cio atumia ne rĩu kwanja ciatimia ivetici kwanja mukuaga ndio horo kĩihũire maũndũ meho ikoragwo rĩu ona percentage tigani uria itonekaga na mundu ucio ndui ndarioneka barabara imuri koguo itingimenyeka no ni aingi muno maingirite undu-ini ucio wa kuhuthira kindu kiu na magatuika nginya ni mararemwo ni kuruta wira na uri twira kana tau akonto ucio auga addiction yo kana waikore kihiko gukoko kuhana atia thini wa kanitha kana maundu macio mari kuo thini wa mathukuru kana maundu macio ona thini wa siasa twina Matheri Pick Matheri karibu sana tuona we wanakorwo we addicted no karibu sana tutagwo Kimura University kimageithie na ningi aria maraguthikia na aria marakuona muga we recovering addict no twira ku recover addict ni gutwira ni kuga ata okay reke ngugeithie muthikiriria wakwa na mwiroreri nitagwo Matheri PK recovering alcoholic and also the addictions counselor na Bridge Center na iria twerwo ni madam na ile to kuhoro wa recovery ri ni tondu ugu to horo wa addiction wambagiriria kaundu ukambiriria kindu ugathie ukaremwo ni gustrike balance tutanakinya kuuta twire atiriri we wa recover kuma kuri ki tatuhe horo waku emwe okay riu ni ri ni recovery yakwa yari ya njohi na bangi no ire yari main yari njohi ereko ici jame chupa ciothe patani kindu okira wa chamani patani kindu gikondia na hindi ndi ukuaga horo wa gucama ni ndakinyite hau ati ukiuga horo wa gute magego ni ta wanyonete macio ena mwana magwikirwo maya ndina mone ni artificial makwa ni maumite ukabuchucha tondu we ni uthimaga acid riu ria iroka riu ri njohi cingi imwe ri ukinyua ri ti njohi uranyua ingi ni chemicals riu rathi igoti kugothwo urithiaga ringi ugitha ukaigua gacere ni kagwa kanua kau ugatua faina ugathi ukora ni mathirire tondu wakire uranyua koguo ona tutagutia tukigweta brand uga ciothe wambirisha michufa ukigwa uguo jigua guthiaga okay riu ri ni ndambiriire na njohi ya muratina baba ni arugaga na shosho ni arugaga na most of my young cause ri brothers ya baba ri ni marugaga koguo supply yari kuo koguo ni ta miaka igana uguo hihi ni ndambiriire njohi at a very tender age tondu ni 20s late no I think late 80s Torege KCP ndigiekire ndari muingate atata waina miaka igana ndari muingate cukuru ndi start date ndigiekire KCP na ni tondu wa guthie cukuru ndi muriu atiriri we primary ndi primary ndungika KCP ndari muingate tondu ka thukuru we kigwa ni thire ndi kigwa Boguo anko socio ni muriu baba ni muriu anko ni ariu na ni ndaingira hau nani ni ndariyo na neguo no ti ya kugura ni kurugura rugo mucie irakerorwo mucie koguo hĩndĩ ni ndathie ndatumwo rĩngĩ ndathia baba kana gacira cukari akanjira thie ngakoroge arafu harĩa ndua-inĩ he ihũre tigaraga ithiĩ kiamba ngainekereria kauga ngomba mwĩrĩ ndakena muno kiugo kiu ukomba mwĩrĩ rĩu icinge kemekore chamania na ciore rĩu icinge na ciore ndauma hau ndathie secondary kuko no kurikia ni ndathire ngika KCP na ngihituka na ngitoka thiro-ini boys atete ngitoka thiro-ini na ndathie ugitwo tigwetherwo ndetheirwo ndathie kuo ndathire ngicamania na andu angi ni nyumete Gatundu kuri mundu umire Mombasa kuri mundu umire Githunguri twathi twacamania ithuothe nu ni ndauma na mutugo wakwa wa Gatundu uri ongi nake kana mutugo wake na kwa umite twacamania riu kou ri torotire muratina ri hidio ni kwari tucohi twendagio twa sachets turia tu Popov vodka Popov no rukaria karia kari common muno hindi yo getagwo ka Medusa riu tu ni tuo guthie ka pocket money kari oheirwo ugathie ukagura ugathie ukaingira nako cukuru urongiaga kanako that way tukagayanaga
na no gugithio hau muratoraga kundira ri ndio ni ari 90s riu 8 ni cia no andro ndari horwa 1992 ndi form 1 kate 92 ndi form 1 riu hindi yo niguo ndambia kumenya horo wa njohi ya kugura riu ya sachet kana warikia form 4 kando kurikia form 4 ni ngurikia no ndikurekeria gathiru-ini ni ndathire ngithoma form 1 na form 2 tugithie form 3 ri company ria ndari nayo nene yari day schools kugo nina ningiona boarding niranikazira muno ndanengerwo school fees handu ha guthie kuriha gathiru-ini ndathire ngicariria day school we mwenyewe niĩ mwenyewe ngĩyethera na mũciari ndoĩ atĩ nĩ ndĩracaria cukuru na ngĩthiĩ ngĩyethera cukuru na rĩtwa rĩa atĩ kũrĩa ndĩrathomaga nĩ kwagĩa goro mũno mũciari nĩ aremwo na by then enrollment ya cukuru cio ndathire rĩ yarĩ thĩ kuo principal nginya gũtinda akĩrũmĩrĩra ũrĩa ndĩramwĩra kana nginya gwĩta mũciari ndarorire so niĩ nĩ kũrĩha kũneo rĩthiti na gũthiĩ gathiru-inĩ kuga rĩu niĩ ndĩracenjio cukuru ona ti nĩ njenjetie nĩ ndĩracenjio na nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mwarimũ ũmwe wa ofete akauga ko nĩ school fees iratũma nyume nĩ ekũndĩhĩra na nĩ tondũ ndarĩ mũũgĩ na tondũ ndamenyaga ũrĩa ndĩreka rĩ nĩ ndaugire ĩhĩ rĩu cukuru nĩ njarie ngĩthiĩ thukuru ĩngĩ yetagwo Gacika Secondary School nĩũkũrĩkia kũu nĩ ngũrĩkia no ti ta kũrĩkia tondũ thĩinĩ wa tamu ĩmwe ndathomaga wĩ ta mweri ũmwe zone ĩyo nĩ zone ya macani na makari macio ma macani mathiaga ũtukũ maita maingĩ koguo niĩ tauma cukuru hwaĩ-inĩ ndathiaga na makari macio na kũu magĩraga macani mũciĩ nĩ kũĩkaine no umire thukuru mũciĩ kwamenyekire after 2 weeks atĩ nĩ watiga kũrĩa ndauma gathiru-inĩ na ndathiĩ gwa cũcũ ndakomodĩtwo kuo cũcũ ndaruga cũcũ kwa mami kũu kwa mami rĩu ndathamĩra kwa mami rĩu nĩkuo ndĩraikara ngĩthiĩ cukuru na nĩ maikarire 2 weeks makĩmenya ndirĩ gathiru-inĩ na nĩguo mamenye nĩ ga shopping ndatwaragĩrwo my sister agĩthiĩ agĩkora ndirĩ kũu akora ndirĩ kuo nĩguo merirwo rĩu niĩ ndathire cukuru ĩtagwo Gacika magĩtrace na makĩmenya nĩma nĩ kuo ndĩ nĩ ndathomire na gĩthĩna kĩu wĩrũ gĩokora gũthiaga gĩthaka-inĩ ũtukũ kũgĩra macani na hĩndĩ ĩyo nakuo nĩguo kwarĩ na ũhoro wa kĩrĩa njohi yetagwo mitini ndawa hĩndĩ twathiĩ kũgĩra macani macio rĩ kamũira macani magũrĩtwo ndereba nĩ gũthiaga tũgũrĩra kĩraga tũgũrĩra mitini ndawa rĩu nĩ ũrakĩona rũcinĩ nĩ ũra expect ndare gĩthaka tũgĩkua macani njoke cukuru nĩ ũra expect nĩ ngũroka rĩu niĩ ndauma mũciĩ atĩ ndathiĩ cukuru ndauma gwa cũcũ nĩ kũrĩ andũ makorwo me day scholars maikaraga barracks arĩa marĩ a kũnene rĩu barracks icio kuo twathiaga gũkoma mũthenya na kũruga ngima kũu hwaĩ-inĩ ũkauma cukuru in quotes tondũ ũkiuma barracks ũkainũka waruta uniform gatũrendi no karĩa so ndathi na mbere kamũtugo kau na kũu ndiaumire nyingatĩtwo nĩ ũndũ wa ihĩtia ona rĩmwe no nĩ ndarĩ na ũkora no kĩrĩa ndekaga rĩ ndaikarĩte behind mask mask ya gũkorwo nĩ ndĩrathoma wega wĩ mũũgĩ ndĩ mũũgĩ so ndarĩ behind that mask no ndiaumire nyingatĩtwo nĩ ndathomire ngĩrĩkia na ngĩka KCSE 1995 koguo nĩ wathomire Shambara wa Nyama nĩ ndathomire na Kisima cha Nginingi na The Concubine macio nĩ thomete so kuma u twarĩ ndeka KCSE my dad arĩ tough na ndingĩhotire gũikarania nake gwa cũcũ nakuo ndikwenda gũikara gĩtũmi nĩ gĩkĩ rĩu tondũ ndirathoma rĩ nĩ ngũ-engage-wo wĩra-inĩ na kũu wĩra wakuo nĩ wa gũtua macani na tondũ ndikwenda kũ-engage ũrĩa ndekire rĩ rĩu ndambirie gũthaka kandi ciakwa cia ũrĩa nguma mũciĩ so by 9th January 1996 niĩ ndarĩ Thĩka ngĩthiĩ ngĩkora mũthuri wa my sister nyendete mũno etagwo Patrick Ndegwa wa Gacina rĩu endagia mĩgũnda ngĩmũkora akĩnjethera wĩra Bidco so 96 mweri 11 February niĩ ndarĩ wĩra Bidco rĩu ndauma na cukuru ndina struggle nĩ ndona wĩra na ndĩ mũrebi na cukuru nĩ weka wega
kigerio na tikiumu riu andu twikira kigerio na tikiumu ikauma February riu ni January to wewe kahari after thigũkũ niĩ rĩu niĩ ndĩ kahari na nĩ ndakĩonaga tũbeca mũthenya ũmwe 1996 ndaruta wĩra ũtukũ ndaheo ciringi na rĩmwe rĩa 88 kĩmũthenya kĩmũthenya tũkarĩhwo maita merĩ per week hĩndĩ ĩyo naguo nĩguo kwarĩ na kambuni yarĩ haha ũguo wĩteithie ĩno ya Castle Brewing tiguo maragĩka promotion ya Castle na trophy waringithia kũringithia ĩyo nayo ndamĩtamũra kũmĩtamũra tũbeca twakundera we ndathiaga ngamba ngathiĩ nganyua cuba igĩrĩ ngathi ngatop na ngirathi ya cang'aa tondũ rĩu we no atuĩkĩra addict no ũramenya nĩ rĩrĩ rĩu nĩ ndĩradevelop gĩtagwo tolerance mwĩrĩ wakwa nĩ ũthiĩ ũgĩtoretaga njohi koguo rĩ kamũratina kana njohi ĩno ya cuba ndirakinya peak ndirakuria haria wagirire ndirahutio kamũkiha karĩa ndĩrenda nĩkĩoretwo matheri peak aca matheri PK nĩ PK rĩu rĩ ngathi ngatop na cang'aa ngĩkinya handũ rĩu nginya ũhoro wa gũthiĩ kũnyua ĩyo ya mũcuba ũkĩrema rĩu nĩ gũthiaga wa cang'aa hĩndĩ ciothe ndũkũhe iromo na kanua hau nĩ tũgũka ha iromo ũrĩa ciũka nĩgetha ciambie kuoneka nĩ hĩu tondũ thĩna wambagia gũkorwo umĩte na kũu thĩiniĩ na nda nĩ mani makoragwo mambĩtie kũ-fail rĩu rĩ niĩ ngĩremwo nĩ gũthiaga kũnyua cuba ngĩambia gũthiaga gwa cang'aa throughout wĩra ũkĩrema wĩra warema rĩu nĩ gwa cang'aa kuma hau nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ gwa cang'aa kũgũra kwa mama pima ndambirie gũthiĩ rũĩ kũrĩa ĩrarugĩrwo direct kũu ndũkũgũra qualification ya kũnyua nĩ gũtũngania mwaki nyamũ ĩcamũke ndakĩrĩria kuma gwake kũrĩa rũĩ rwa Chana Ndarugo rũĩ rwa Ndarugo ndakĩrĩria cang'aa Ndarugo ndathiĩ ndapromotwo ndatuĩka engineer nĩ mũrahota kũrika harĩa rũĩ harĩa ĩkolektagĩrwo rĩ gũthiĩ kũrora harĩa distillation ĩrekĩrwo gũthiĩ kũrora nĩ gũcama nĩgetha nyamũ ndĩgagĩthiĩ ĩtweke nĩ yatweka nĩ yaga market na ngĩruga cang'aa kĩndũ ta mwaka ũmwe na mĩeri ta 5 ũguo hĩndĩ ĩyo my brother in law arĩ ona concern na niĩ na nĩ aratũmana mũciĩ akauga rĩu niĩ ndirathiĩ wega na niĩ response yakwa yarĩ nĩ kũigua raigua ũru tondũ ndaumire gwake tondũ bethe ndathi kũruga cang'aa ndaumire gwake ngĩthiĩ rĩu he group ĩrĩa ngũhota kũbondi nayo mũndũ tarĩ thia njũrie nĩkĩ ũrerekereria gĩko mũndũ tarĩ njũrie ũraire kũ so ngĩenda maica ma gĩthemba kĩu no nĩ ndacokire hakĩgĩa na kĩũndũ gĩatũmire ndige kũruga cang'aa nĩ twarĩaga mbũri ciene na kũu tũindo tũraruga cang'aa tũkaiya mwanake ũmwe akĩnyitwo anyitwo agwetire andũ githe matheri ndagwetwo matheri agwetwo akĩinũka ũgĩcoka Gatũndũ no rĩra rĩu haha kũruga nĩ ndora no na ndinenda kũmenya kana kĩndũ ndatiga na thutha niĩ nĩ ndora ndacoka mũciĩ ngĩthiĩ ngĩhurũkanga na gũkĩgĩa na interview yekagwo cukuru ũrĩa ndathomaga gũkĩgĩa na interview ngĩthiĩ ngĩka interview na makĩnyandĩka secondary results nĩ ndathire na ngĩgĩra na ndiagwĩte na ndiahĩtũkĩte I had a D+ mũndũ ũtathomaga na indo namenya ithuĩ nĩ gwĩtaga ma subject maingĩ so I had a D+. Na rĩu we kwa interview ũtuĩke kĩ? Rĩu rĩ kwarĩ na wĩra wa accounts clerk, kwarĩ na wĩra wa groundsman, wĩra wa cooks na wĩra wa lab technician. Rĩu nĩ ndathire ngĩapply wĩra wa groundsman. Gũcimba kũrĩmĩra mahũa, kũrenga rũgiri na gũtũmwo kũrani eranji ũguo no rĩu na mũno tondũ gũtiarĩ nginya ground ya kũrĩmwo rĩ most wĩra wakwa mũingĩ wakoragwo wĩ wa gũtũmwo na ngĩcoka ngĩthiĩ nĩ ndagĩire na access ndahotaga kũingĩra lab na ngathiĩ rĩngĩ ona ngathi preparation room
gwikwo kigerio rĩngĩ ndathiaga korwo ndĩna arutwo ta nĩ ndirikana hĩndĩ mwanake tũgũtagĩra nake arwarire guoko so ngĩkorwo ndĩ lab for the whole period arĩ kĩnjabi na agĩkahona na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ lab nĩ kũrĩ na njohi nĩ kũrĩ he njohi ĩtagwo ithano ithano nĩ njohi very concentrated rĩu yo niĩ nĩyo ndahũranaga nayo rĩu ndikũremwo nĩ gũtwekia nĩngota gũtwekia nĩ ndirarikana gacang'a karĩa ndarugaga no nayo nĩ cang'a ĩngĩ rĩu habata nĩ ndwekie wega ngaringa rĩu nĩ ndainũka na ingĩthiĩ nĩ top up na kanyamũ kanini rĩu niĩ ndĩ sawa no wagera na refugee rĩu gũkũ ĩ sawa rĩu gũkũ niĩ ndĩ sorted na ndũkũnyua etha no ĩthire no kanyamũ kanini nĩ harĩ concentrated no kanyamũ kanini ũyo karĩyo ndambire andũ matikamenya nĩ wĩkaga ũguo ndũranunga ndahũthagĩra mints watũraga nĩ ũrĩrĩa tũnyamũ tũ mints no nginya ndĩrĩkorwo natuo na hĩndĩ ĩyo niĩ ndiagaga perfumes na perfumes nyingĩ rĩ nĩ ndikoragwo cina alcohol kũu heho ngĩhũra mũndũ akuga mũndũ kwa njohi akaigua mũndũ wa perfume nĩ ndacokire ngĩka ihĩtia rĩa mbere ngĩhũrithia ngari ya principal nyuĩte ithano ndahũrithia ngari ya principal anengerete cabi ĩthambio na niĩ ngiuga reke ndĩmĩeherie haha ndĩmĩtware harĩa ũguo handũ ha kweheria haha ndware harĩa yanũrire mũtĩ ĩkĩgũa ngĩamba ndiorire ndarĩ na mũtino mũno tondũ kwarĩ hĩndĩ ya KCSE rĩu mũthigari ũrĩa waroraga kĩgerio nĩwe wanyitire ngĩamba ID yakwa ĩgĩkonsifikĩtwo nginya ngari hake ngari ha ngari ndarĩ ha ngari kuma hau rĩ rĩu nĩ ngĩigua I was so bitter ndathire mbeca nyingĩ mũno around 20k rĩu ndeihũragia ngauga ona icio ti niĩ ndĩrahũthĩrire rĩu nĩ kũnyua KRS rĩ rĩu nĩgetha butwo wĩra tondũ ndabutirwo rĩ ndakorirwo kĩrabu thaa 8 cia ũtukũ na ndarĩ na macabi ma lab ma administration block yothe na macabi ma store ya kitchen so andũ mainterpretire tondũ kuma Gacika gũthiĩ gwitũ it's a distance na kĩndũ makĩria ma almost 10 kilometers if I'm not wrong rĩu andũ mainterpret community ya hau ndarutaga wĩra mũndũ we gũkũ Gacika nĩ thaa 8 macabi maya mothe namo nĩ makithĩ ndarenda gũthiĩ kũiya guo niĩ rũcinĩ ngĩroka ndakorire marũa me mandĩke ma kũdismisswo ngĩruci wĩra ũguo rĩu after kũruci wĩra gũthiĩ tũkĩambia kũhacũ rũgamĩra hau ndatũikĩrie tũgĩcoka rĩ he makinya marĩa atũtwara akinyire kuma Sowe ithe nake no maranyua kĩ no maranyua nĩ mwana wa thukuru primary nĩarerwo athiĩ akongerere cukari harĩa njohi hagĩrĩtwo as a counselor nĩ ũgũtũtwara makinya-inĩ ma mũndũ ũraingĩra into addiction mũno mũno ya njohi kana addiction ya kĩndũ gĩothe nĩ makinya marĩkũ maya tuona kuma haha HBK marĩa anjĩrĩirie nĩguo tondũ no tũgũcoka nake atũhe story yake nginya rĩu haha ũrona mũthuri wĩ smart ũũ aratũha magego ndarĩ rĩu atheka ũrona nginya nĩ arona ũrĩa gĩturi nĩ agwĩcoka nake agĩtũhe ũhoro rona ndĩritũ ona nĩtũmakire niĩ nĩ makire tondũ ngwendaga kwĩyũria atĩrĩ ena airĩtu maroria kana arĩ na mũndũ andũ maroria kana wĩna mũndũ tondũ marona tarĩ kũhenania ũrahenia matiakĩũria tene mũno magereka tũthiange niĩ ndĩ na mũndũ wĩna mũndũ ndĩ na bibi yakwa na twana twĩrĩ acane ndandota koguo Ngai no arĩũka nginya rĩu hikanie wone mũndũ ndĩ na mũndũ rũgamĩra hau no rĩtwĩra kana hĩndĩ wathutharie haha mbuĩ kana ũrĩ kũrĩa Chania ũgĩakĩrĩria Chang'a ndĩ Chania ca ndĩ Chania hatingĩokire nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ tũraeria ũhoro wa mĩrimũ ya ndawa cia kũrebia na to ũguo tu no tũracoka tũkarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ addiction na addiction tũrerwo nĩ ya maũndũ maingĩ addiction nĩ kĩ nĩ kamũmenyero nĩ agũtwĩra kana nĩ kaũndũ karĩa wĩkaga ũtangĩrigĩrĩria tũkwenda karũgano
ga kangauru gathecete kiura gikiuria watheca nikento kurika kwento ndingihota kwirigiriria no nginya ndire nginya ni no nginya ngathe ona itari undu ndirateithika naguo no nginya ndithece katwikiria tabarira Kimuri ina mbere na kwaraniria na ithui thiini wa Twitter thiini wa Facebook na thiini wa SMS na ikoro ona wina kamurimo o kariku ka addiction twire na ni tuusariria uteithio katwikiria